Ngatho cia mwanya muno ngatho makeria muthenya wa muthi nyambe ngonyite ogeni guku ni Mount Kenya gatagati ikora mwita Kirinyaga no ti kuo ngukaga nguthia gwetha muthuri murata wakwa tukirunga igiri tondu ndakurire twindugu ni tucaranganagia uguo tukaragia ndakora ndari kuo ndamenya na ndiriguite guku ndirathi kumomora magongona na tractor yake ya kiro nda muthuri uyu gikorwo ku ndaririkana erago ni agurukire na akiurira mutitu ndogana tondu tiruraya ninguka ndimwethe na ndoka hare ndamukora ruwi rutagwo ati Tigris ndio njeraga enda nie guku ndoro ni rutagwo Tigris na ndatire rahe no pati gucigwa tondu nawe tanyu murathie kwago wacoka mathi kuhoerwo na ndeto na ingi ni thie tukonjia muthuri no tamba unjire atiriri enda nie ha na rui ruru kenyua thikania zitagwa mbugo wa nyamu kana mukui mondo amathaga ma Jehova oe Murungu mwene nyaga na ndirikanagia andu nie na Yeshua Jesu Kristo wa Nazareth twi ndugu tokumumenya twi ndugu na ndugu ni nduritie mutitu uyu uyu ni mwaka wakwa wa mugwanja mutitu uyu kumaguruka atwanjuria endeni kumaguruka mwaka wa mugwanja atiriri Jesu mwenyewe erirwo atia ahuthagira roho wake wa Beelzebul na nginya rĩrĩa thiaga rĩ maugaga nĩ mũgũrũki mũrevi ũcio rĩu nĩ Jesu Isaya rĩ nĩ ndakwĩrire erirwo arute nguo agĩtigwo na ndawĩa agĩka atĩ akĩratha andũ makiuga nĩ mũgũrũki John the Baptist akĩraga kĩ rũa na ikaraga mũtitũ narĩaga ngigĩ andũ makiuga nĩ mũgũrũki rĩu na niĩ ndĩ mwega ĩ andũ mokaga nĩ mũtwe wathũkire ndirĩ mũgũrũki na Hosea ahikire mũmaraya na wakĩnyita rĩu koguo andũ kuuga gwĩta ndungata ya Ngai mũgũrũkire and by the way gũtirĩ ndungata ya Ngai deep ĩrĩa atuĩka celebrity ũngĩkana na ndungata ya Ngai ĩrĩ celebrity arera andũ kĩrĩa marenda kũigua tondũ andũ nĩ amaramari na ndungata ya Ngai ndĩũkaga gũkwĩra kĩrĩa ũrenda kũigua yendaga gũka gũkwĩra ũrĩa Ngai arenda na to nginya atĩ korwo ĩna maũndũ maingĩ mageni tondũ nĩ kũrĩ watho na Ngai nĩ ekĩrire watho na Ngai akĩũmba thĩ ĩno nĩ ekĩrire watho ona ũgĩkũyũ-inĩ nĩ twarĩ indo twetaga thahu na mĩgiro na irumi ũcio warĩ watho atĩ mũtumia nĩ eragwo wĩ kahinda gaku ga karĩa geragwo ndũngĩthambĩra rũĩ rũrĩkũ rũrũ ndũngĩthambĩire rũĩ ĩnĩ wanyita nĩ woĩ ndũngĩathugumire rũĩ ĩtiguo nĩ mũgiro kũrĩ maũndũ marĩ ũcio nĩguo wĩtagwo watho ũcio andũ maugaga watho rĩ nĩ gũtirĩ andũ mangĩhota gũikarania gũtarĩ watho koguo na watho wa Ngai rĩ ndũrĩ handũ weherire tondu tucoke hau nĩ mũgiro na rũrũragwo rũtirĩ mũgiro kamarathĩra matirĩ mũgiro nĩ maĩ no rĩu we mwenyewe nĩ wokũgĩa mũgiro nĩ gũka gwĩka atĩa kũruta mĩtugo rũĩ we rũĩ rũtirĩ mũgiro tondũ nĩ rũingĩ nĩ rũratherera no we woka wamĩa rũĩ rũrũ rĩ we thahu ũcio wagĩa naguo na mũgiro nĩ gũka ũkũrĩe ũcio warĩ watho wa Gĩkũyũ wanyita na wekagwo guo nĩkĩ nĩgetha ndũgathũkie rũĩ rũĩ ũngĩgĩthiĩ handũ rĩu tuge rĩu ta handũ hakĩrĩ na karũĩ kanini rĩ ũkĩrute mĩtugo ĩyo rĩ ithe andũ magĩkenda matikĩrĩa gĩko gĩaku so tuma haha atĩrĩrĩ wanjũria atĩ gũkũ kaga kwa rĩkĩ ndiĩ ndirakwĩra mũtitũ ndaugire ĩri ĩno mũhunjia tũthomere kĩambĩrĩria 2 kamũhari ga 10 nginya 13 mũhunjia ka handũ makuone ko gĩthomaga ũikarĩre kahiga ke harĩa nĩ ũkire mũtitũ rĩ tondũ nĩ ũkire nĩ camarie na mũkui mondo mũtitũ na hunjia na Ayahudi magire gũthiaga Sinai Ayahudi nĩkĩ magira Kirinyaga atĩrĩrĩ Mount Zion rĩ ti Sinai Mount Zion nĩ Kirinyaga wethe ndĩragũrire Ethiopian Bible ndĩnayo rĩu ĩna Book of Enoch 1 Book of Enoch 2 na Jasper na Jasper 8 nĩ aragia ũhoro wa kĩrĩma gĩa Kirinyaga Book of Enoch chapter 24 na 25 nĩ arĩtie ũhoro wa Kirinyaga nĩguo Enoko arehirwo akĩonio nĩ Ngai atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma kĩrĩa Ngai amũrĩte thukũ cia mũico nĩ akanyũrũrũkaga wanyita gũka gũtuĩra andũ cira na kũrehe mawega make rĩu koguo rĩ gũkũ rĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ rĩ wĩ kĩnyũrũrũkĩro-inĩ kĩa mwene nyaga o we Jehova tũrari ũguo nĩgetha Mũyahudi akorwo ikarĩra kahiga karĩa
aigwete Mount Carmel kogo rero aigwa ni Mount Zion ri generally minite kirima kia Ngai niguo koga aiga bogo ikare ha kinywa thengio Zion ni minite kirima kia Ngai kogo giki nikio irima ni nyingi ndi ngima no kirima kiria kiamuritwo ni Ngai kiria kiri giake kiria kiandike Biblia-ini kiria kiri ginya Mika 4 ate kirima-ini kiu ni gukauma watho na utarani na nduriri ciothe ni gokaga kirima giki tigokaga already ni ciukite na wenda kurehere bija ginya cia thungu from 6 continents maratumwo moke ona manake ni gutumwo tumiro ni ndimoi uria atumwo ndimwedirio ka ungore kirima girigu ndira kuonira mukirura na ndura guku ndura ni ndagirite ndura ni ndura hurire thimu akinjira eroke kirima kia Ngai ni ungihurira thimu na andu ingi muno mokaga ungihurira thimu unjire wero uke kirima kia Ngai watho wakwa ni uke ungoreku na no wakiona uria ngikoragwo na starehe ndahuruke tumai uguo ngaigua wega ni nditunyuaga twicama uria nona ni kuri ndare ni kuri passion anyita riu guku ni wholesome na wi guku my friend wi guku yani literally tiga no ndutaga biashara ni no njikaraga guku permanently no ndo mutumia na ciana ona ndigikire ndakoga ndaja ucio muthuri no murutira ri wi guku ta no go iratu toka nderia ndo turuta iratu taigua tekera uguo uraigua wega nginya okay walk reason ora uturo scientifically teri wa guku nduru wekirwo fertilizer ni clean kogo teri wa guku ni neutral kogo wakinya teri uguo ri you get deoxidated wekira mai mayo uguo maya guthi handu mahutĩtie fertilizer kogo wekira uguo acid ĩrĩa ĩrĩ mwĩrĩ gathie yume so this river has its own healing capacity na rutagwo ndika ni hotu guthomaga kana rutagwo tegethi tegethi no makara uhigicaga rĩu ukira rũrũ rwanyitana atia na Biblia rutagwo tegethi tathoma kiambĩrĩria cigana 2 kamwari ga 10 nginya 13 kiambĩrĩria nĩyo Genesis 2 kamwari ga 10 nginya 13 irauga atirĩrĩ na kwari rũĩ rũimĩte kũu Edeni rũĩ rũimĩte kũu Edeni rwakunithagĩria mũgũnda ũcio maĩ na ruo rũima hau rũkagayũkana rũgatuĩka rwa mĩmero ĩna rĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere retagwo rwa mbere nĩ Pishoni na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila kuria gwi dhahabu nayo dhahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega ningĩ kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo bedora na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo onigithi na rĩtwa rĩa rũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni na rũu rwarigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi gũcenda kinya hau wamo hau andu akirie hau Kushi ri ni tuwi niku Kushi ni kuma Southern Sudan, Southern Ethiopia na papati ya Kenya niguo ukero rũĩ rwa kerĩ rwathiũrũrũkĩte ki Kushi koguo Edeni ri yarĩ gatagatĩ ka haha Kenya na Ethiopia na rũĩ rũrĩa rũthiũrũrũkĩte Kushi no rũmwe tu gũtirĩ rũĩ rũngĩ rũthiĩte Kushi yothe tiga gwa Sonyiro uthio mapu-inĩ urore tondu wa Sonyiro yumĩte Aberdare niguo njũĩ cia mbere ciumĩte Aberdare igoka kuma Aberdare icio cikũrũkĩte cithiĩte gwa Sonyiro naguo kĩrĩma gĩkĩ kuma rũĩ rũrũ nĩruo rwa mũico njũĩ ciana gũkũ cithiaga Indian Ocean Tana River kuma rũĩ rũrũ tegethi na ũrĩa ũngĩ nĩ tegethi B cianyitana cigathiĩ cigĩthiĩ cikaingĩra gwa Sonyiro njũĩ iria kuma haha kwambata ũguo rĩu nginya Meru mwena ũrĩa ũngĩ wa mũtitũ mwena ũyũ wa Meru ciothe ciaitĩrĩirie gwa Sonyiro koguo nĩ kuga Garden of Eden yarĩ gatagatĩ ka haha na Ethiopia na tondu he kirima ri hakire gitiga giki iyo ni Biblia twathoma tini ndi wa ndora tari ni ndauga kinywa ithe ti Biblia twathoma ati ruru wathiururukite ku Kush na ni twe Kush ni ku koguo ri uguo the rivers beyond Kush rũĩ rwa mũico nĩ gwa Sonyiro ituti agithoma Biblia ndini hari rungi tajira ka he rungi ruthiururukite Kush ngadirwonete no Blue Nile na ticio itore Blue Nile ikurukite uguo eto iro ni nyingi ni njũĩ nyingi Blue Nile ikurukite uguo koguo ndithiete round Kush
rero arutite round Kush no ruru tondu Blue Nile yabatite na Egypt rero ndio rumite haru gathiururuka Kush rugathie nginyo o Somalia border ya Somalia naki na Ethiopia ni tuthio ndungi tigo turehire ucio ende ngitari na toranire atiriri no ona tahathiro toranire ne he kaundu njatiga unjiraga Edeni wena idea yayo ndui Edeni icio tigana nacio ndikwira nende no tigana nacio ndikwira haya hindi ngitone na toranire atiriri na tiende kugeci ndanatorwo kuo ni Ngai icio ni cia muthenya ungi ugikimumura magongona ma magoto ukimumura magongona ma kahi ma Mteja ma Benhin ma Pope ma King Charles so far niki kirariria andu kana muone kihonia no cio tigwo thina ndejo ni dereti wa ndahiritie ari mubango-ini witu ndio tokite kwari horo thamaki ukindera horo wa rogi nago yani tondu ucio tigwo thina ni effect ya ka video kau twarutire my friend ajira o bururi wina thina andu aria ndakuria thukaneane thimu ciakwa wareka kuneana marathire video nguru nie thimu iria hureirwo ni andu na andu aria mokite Nyeri no guteithika deliverance kinyua twina gathina taihoro twina andu metagwo ago arogi na turi na ahunjia arogi makanitha-ini wira wao ni kuroga kanitha ahunjia arogi na ago arogi kago example na gwambiriria na ago arogi tondu riu andu mahenio muno kanitha ri maratengerire kuri ago riu mahenio ni ago guthie ku riu ndikureherwo ndeto riu woka guku woka wauga wina thina ri because by the way ni ndidiraga na individuals individuals othe moka mundu abatara kuherwo personally ndimutwara kuri pastor Gitahi Reverend Gitahi cio no hoyagira micii ni ndiraga na magongona morogi na arogi na kuna kigongona kia Ngai tondu kigongona kia Ngai gitigitorana na giake na kiorogi ko nigetha ndungate kigongona kia Ngai no nginya ndiro na arogi koguo cio niguo wira wakwa ngukuheru example imwe Thurumo no kiro guku ari monju ni ahurire thimu kaingĩ nĩ ndĩmatumaga nĩ ndĩ pastor mũrata akwa wetagwo Apostle Kimani Nairobi na rĩu pastor Gitahi akoragwo Nyeri tondũ mission yakwa ti kũhunjia harĩ element ya end time era revival ĩ maũndũ merĩ revival andũ mahunjĩrio mahonoke macokerere Ngai na renaissance nĩ ũhoro wa kũhanda ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa Ngai kũhanda nĩ gũcokia watho wa Ngai tondũ Ngai akĩũmba thĩ ĩno nĩ aheanire watho Muthirumu ni ahurire ngikorwo ndi very interested tondu ndeto iria heire ni cia makiria kidogo agikenjira we ari mukunure na kuma kunurwo ri ni agite na mathina maingi muno na aturaga etagio o wage agathina agetio ngoima agetio ndego agetio ngoima you know no akemenya agowa yari mahano wahunjia aria makwiraga kono enda mahoya rehe mbia panda begu makogo me category imwe ungekana na mundu wothe urakwira ati nigetha kuhoere panda begu ati nigetha nguhoere panda begu ure biu na maguru na ure nginya na moko hau hatire Ngai ungekana na muthinjiri Ngai urakwira ndinge kuhoera utaigireire 3,000 haha kana ugioka ukionyitete 5,000 oya maguru ure tondu haria turathie ure kana ne muhunjia ura ona mundu mugo harari tiga agwetirie ngoima yake gongona acoka agagwetia nduhi ungikaigwa mundu mugo arakwira no gioka ri ukena registration 2,000 ura maguru ure hau tiho tuma riu ria hira rugano rwake ni ndatwikire interested ngimera muthuri na ni uguka uheange wega muthuri ucio ni agiukire aikenjira ni ageire mathina maingi muno ni agigithire githunguri gwa ithe Ngai ithe wao ndikaneta gwa ithe wao ucio mwitaga ithe wao kuria wandumite na ukianjai githunguri gia kanjai na kwena Nyerita atire mundu mugori hau uri materu gwane kuria wandumite witagwa Ngai ithe wa ithira kindu ta kiu uguo riu ucio ni ndungata ya Ngai ndakwira riu agwarogi ucio ti mundu mugomorogi acio ni agwarogi yari goka wandumite kumuthuri ndagutumite nigetha heane rugano rwake tondere tuthie gwake ngahingurithie thingiro ucio wake na ngigithie kuo na ngikiruta igongona ria the altar of the cross nigetha thingira giki atia hau tigo tuma niguo riu agioka ri ngikimera riu nigetha tuhote gukuhoera ohone ri mbere ngutumite kuri pastor ndiza kumenya rugano rwaku kijira we ri
ni akegire na mathina agigirie kwa mundu mugocio athie ko ni magitwarana ganire akirwo we wi mundu mugo na waciarirwo ri mundu mugo ni ukubatara gukunurwo go waku ni agigitwarirwo gathabari we agigitio ngoima ni gukuregisterwo na mbia agigitio ngoima no gwakinyira handu akirwo ni agukunurwo ha ni oni ndamakire riu magithire mari ingi nginya atumia ate magakunurwo makinya kuo makiingirio karumu makirwo marute nguo ciothe maikare ndici atumia mari karumu kao na mari karumu kao he muthuri ake bagithituka no maingira kuria magoro mokeirwo makigia guoya merwo ri makirwo muikare thi ni mugukunurwo no mukomba kunywa muma makireherwo nyama njithi atuwarumaga uguo ukoya mihitwa hau na tigo horu coka makireherwo muguguta ati twitagwo muguguta he ruwa twita ruwa niguo andu moi ruwa ndurume ruwa ti ruwa mwati ekire hana ekire indo ciake hau gatagati oe mwihitwa marikia makirwo ungikauga ndeto ici no guthira gathira riu muthuri ucio natũrire na mathina maingi muno ngikimera riu ri kuri Ngai wi hinya gukirago na kuri Ngai wi hinya gukira arogi ni tugugwika deliverance muthuri ucio ni ndakimutumira kuri pastor Gitahi niwe wikaga andu deliverance na kumahoera na agikidelivo no kire guku na macegera na agikibatithio na agikiinuka mwega ni ngoretwo ngitwirio horo wa agwa cia tondu ucio ni umwe ngoretwo na cases nyingi muno nginya andu marutirwo magongo na magathie murimo na tondu tigagira andu tohio horo muthuri andu aitu andu amareta ago mageta gathak na heka mwana kangi karetwa ngamumbui na mundu reto ithe wa waithira mwakinya kuumure biu hau hatire o Ngai na ndamagweta maritwa utagitigagira we ucio wetagwo mumbui wa Jehia na ithe wa waithira kia mbuthi aciere riu twani no horo wa magoto na twani no horo wa kahiru acio nio rukwaza ru mumbui Jehia niwe the blue eyed boy my friend andu marathie ku atumia makarutirwo magongona mutumia akerwo atiriri muthuri wo neiyete njata yaku ni uguthaturwo mundu murume akomena ni uguthaturwo it's dirty na to wacio ni aingi no rakoma nake iyo aya na makarehe nginya andu agukoma nao it is that serious ni kuigwa kana kuona kana kumenya atiriri ni kuwirwo ni aria mokaga guku ucio ni ciaginya ni Maroka me faster me victims adu moka guku mokaga mari victims na ni aingi they are many riu turore nako turore ati andu metekie Ngai njira kandu ndurabatara mundu mugo nigetha gukure muthenya umwe ri tukihoya guku ri hari mugambo Ngai ararutire uhoro wa ngomi tondu athi ukerwo atiriri ngomi ni iretia ngomi ni iretia ngomi ni iretia ngomi ni iretia kegwire kindu kimwe andu makwa guti mundu yukuria mathiaga ni kuri mundu yukuria mathiaga mogana wa mukaga ona bibilia-ini kuri andu kuri mundu yukuria bibilia-ini andu mathiaga gutire riu Ngai agakiuga atiriri andu aria mari mo ni manduteire magongona na makinjathikira na makiruta wira uria marutire na makua ngioya meyo ngiga haria njigaga acio ni marutire wira wao icio ngomi mureke makome aria me moyo mandutire magongona aria makuire ni marutire wira wa mura aria makuire ri uramokeria moke maguteithie kuruta kigongona ni marutire wira wao nitwaritio horo wa ruracio na indo cia gwitio anga ndwari ugithie kuracia ri uthiaga na muhiriga wanyu mundu aracagia ki muhiriga ucio niguo ko ni muhiriga uracagia na ni muhiriga uracagirio muhiriga ni uthiaga ni uthiraga nduthiraga kwako kuri indo cia ndwari utatwarite ri nduthiwite muhiriga utwari indo cia ndwari ngomi uraciuria ki akohe mugambo waritio kinywa akohe mugambo waritio ni ithe wa mwana gikoini turutaga kirumi atia tondu magongona matiathirire ni muvia na hunjia mokire kuku ati magongona ni mathirire kirumi kirutagwo atia ugikuyu-ini mundu ndathiraga nituriukagia na wariukia ri tukuheaga ritwa ria mundu ucio wekire atia koguo heke magongona ma gikuyu ri kuruta kirumi ri ni mundu wa nyumba yo wiritwa riu witagwo muno ria mukuru gukaruta igongona ria horogio akaugukwo miarie riku kirumi kiu gikarengwo akone irumi cia ndira
hari uria kigongona kirutagwo gikarenga miri ya ndira icio kirumi kiria mundu ikuri kirumi gia kiriga gitoikaine koguo magongona mekuo ma Gikuyu na tumarutaga na aria me muoyo Gikuyu ndarutagira ngomi magongona na ni njokerete maita maingi ucio ni uguruki wa street cia Kiambu na Murang'a ate ucio ni uguruki wa street cia Kiambu na Murang'a ate guthinjira ngomi anyitariro hau marori atiriri ukimomora kwa magoto Murang'a ukimomora gia kahi koriko gatanga gatonyi ni kamteja kudia thire tutwa ni tunini hinde marokira ona gigakinyagia kingi kiu ni kinene ni kiyo kitena kia druids ni ndo icio druids let me tell you hari magongona ma Europe kigongona kiria kiri hinya muno gitagwo kia the druids ona Skull and Bones erutaga hinya na kigongona kia the druids magongona ma Baphomet magiraga hinya kuri magongona ma druids na druids makoragwo Scotland nio mari kigongona kia underworld kiria kiritu muno toria guku kirinyaga ni tuli kigongona kiria kia ngai ki hinya muno gukira icio ciothe kia gikoragwo Scotland kia druids kia Skull and Bones ne ujirani ya pop Skull and Bones ne kia Baphomet gikoragwo Niagara Falls America kanitha ihuthagira kiriku giki njirage mekagira mutharafa opposite muinamano Lucio necia the America most of the singers na creation ya Baphomet no na the goat na mekaga go the goat yo ne Baphomet ne ngai ya thenge cia jamba thenge cia jamba ego ne American no hinya kirutaga kuma the druid in Europe okay riu agikonura momora icio niki tutu twa andu ayo rauga mareka riu ri ni ndigukuhenia ni ndimatumaneire horo muthuri ni ndimatumaneire their own friends ngamera matige magongona macio mararutithia andu makimathiretenaga makimanyuithagia muma ni ndimerete matige na to ago we are in a different dispensation to hede o thamaki wa Ngai kwihanda ona kanitha icio unathio gakora kanitha mutumia athiagia mathina handa kerwa atiri gwaku kwina thina nuko fatara tukurutira igongona ria guguthato agatorwo hekadu-ini atakerwo ni aguthatorwo agakoma naki agakomwa ahunjia no waririkana uyu muini uyu wetagwo uyu murai nake uriko thuku thuku wa thuo akihena rugano uria nginya ahunjia maragira witchcraft makarehe kanitha-ini na ona tungiraria signs ri cia gukorwo agwaya na ahunjia yatia mari ni iriku that is what we need to know wa mbere gutire kigongona kia Ngai gikagirwo ndumaine ugikana igwa mundu akwira nigetha tukurutire kigongona ri nituthie tuwehithe haria nituthie tuwehingire haria wambe wiyurie kiuria kuti kia mbere ni kia mbere gia keri ugiuka uke na 3,000 uke na 4,000 kiuti kia Ngai kigongona kia Ngai githitoranaga na mbeca na itiari uthamaki wa Ngai niguka ciokire hau wambe witheme wa keri wathie kanitha wirwo mbere ohoerwo abo hande mbegu thiuka hande gwaku mugunda hau hatire mahoya twi hamwe muthuri mundu angikana ukakwire mothe urona ri ni mamukaguo kana mutumia akerwo ni mamuthuri guo ukaturutire muthuri guo igongona ndigetha njata yaku icoke woe maguru ure mutumia na muthuri ugikuyu-ini wiru twambe coke ugikuyu-ini mutumia aguragwo atia mutumia aguragwo kuringana mwate na harika riu ni igongona rinene muno ria kihiko mwate na harika indo cia thakame ucikiu niko kindu kiria kia bata muno hari uhiki wa Gikuyu mwate na harika na ni turioka ici mburizaga ki tondu mutumia ri ni turioka hau mutumia auma kwao ri aumaga kwao agatiga ndera ciao agoka gatuika ndera ciao cia muthuri niguo cia muthuri ire indo cia thakame ri nicio symbolizaga watwara ugacenjanirio na mutumia ugikuyu-ini nicio symbolizaga koguo mutumia ri auma muhirega wa Mbui akahika gwa Itherandũ ri guku akatuikaga wa Muithĩrandũ na ciana iria ciaraga ri ndaciaraga cia kuria umite aciaraga cia guku wa koguo atuikaga wa nyumba iriku
mutumia na te muhirika wake kweli ndauga ahikari atuikaga muithira andu no ne gwaga de mumbu igahika gwa ithira no ciana iria ciara ri aciara ciao cia muithira andu koguo ka atuikaga umwe gwa ithira andu muhirika wa ithira andu githio ni atumia onake ni athiaga koguo atuika muithira etutiake mucenjania na mburi twa mugura na mutumia ni kugurwa guragwo tutige gutinda tukirehe maundu maingi mutumia ugikoini ni kugurwa guragwo otora tugaga Ngai ni kuhakwo hakagwo na magongona koguo mutumia ucoka atuika wanyu enda atuika wanyu wakirwo riu atuika wanyu riu ni gugikuyu na Biblia-ini twiraga atiriri mutuikaga kindu kimwe riu ria werwo karo uthie oe mithaigo twarire mukaguo ri kana mutumia ro twarire muthuri ri waroga muthuri guo warega nyumba yaku niguo twario science ira mundu batire gukorwa agitigira niguo wanyita na ni ngwiraga maita maingi ungigathie wina thina kuri tuwe mundu mugoka na muhunjia ndona cio ni maheanaga indo parafaneria kwanza ruma hano warogi ni mahanire maheanaga parafaneria mundu athia kwire atiriri thina waku ni kinyua kemithaiga ino uthio hande gwake nigetha munine ucio umenya ni murogi tondu mundu ucio batira kwire atiriri thina waku ni ngania na ngania ari mundu mugo wa makwire atiriri no uthio mwethe tuke twike horohio muiguane tondu kigongona kia Ngai ni gia kuhonia hari mundu na mundu kigongona kia Ngai ni gia kuhonia mundu wothe ukwiraga ke uthie ukanine mundu ucio ungi ucio ti mundu mugono ni murogi muhunjia wothe ukwiraga oya tuhoe tunini uria ni urakunina tumuikirie maroho macio tumunine ucio ti muhoi Ngai no ni murogi koguo to nginya makorwo mariago ona kanitha-ini turi na ki turi na arogi na tondu no tumaneire baba thai wenangi umahete ultimatum na mekane hwa ni mahete ultimatum nginya ri ni mahete ultimatum mekomera ndamera matige kuhenia andu matige kuragura ona kuu kungia gwa ciangithia gathia ngamera muru ni Ngai mutige uguo mureka matige kuragura wa mbere ndakwira Ngai augite mundu wothe urathinjira ngomi mutige guthinjira ngomi tondu mwacithinjira ni ikumuria Nituko ndakwira na Ngai akauga atiriri aria makuire ni mamurutire wira na ni marutire wira wao na ni ma ni thogu by father to ni akuire ri ndarutire wira wake na githe ndathomithirie riu ndabatara bibi ngathie mbere-ini kumwitia bibi akiri urimo na ndona ni urimo eta imagine atiriri mugunda kwanyu kwina thina wa mugunda murarwa na neighbor ni murahitania muhaka na thoguo ni akuire uguthie mbere-ini kwira thoguo kia kurwirira mugunda Shono wana. Ite ti urimo ti wana ni urimo. Na niki murathie gukiria ngomi. Ati mucovire mathina. Ono cio ti urimo kwanza rucio ni uguruki. Koguo andu matigane na uhoro wa ngomi. Aga makerwo atiriri. Ati marathie. Taru kamwana kau getagwo njehia karira wathie kwa kuria kauria muiri mutumia atiriri we muru. That is the first question karoria tumia. Ngoria nde magwetaga na maritwa uthio mere maikia mbugu ciao ciothe na maroge. Gakoria tumia atiriri. Kioria kembere karoria tumia. We muru. Abothi oruwe uke. That is what he is doing. That is stupidity, it's nonsense. Irua riaka was a rite of passage. Andu marauga makauga ati thakame wa Ngai yathie ekanyitana na cia ngomi. Ngomi ne cia komire na igikoma. Wanyita Ruwacio eraga maruo moka guku we do deliverance tutira kumenya kana mundu ni muru kana mundu ti muru na riri andu rahuta ni ndenda guka no reke nyambe ndikie haria na tigacoke ho ringi riu mekana ihana tate ya niki megutiga hazwa ni gutiga kuroga kana kurogora atiriri ndakora atiriri wa mbere magogona macio mararutithia andu mamuma matige andu me noi ate maragukunwo wambe urute nguo we noi urutithie igogona matige wa mbere matige kwira andu mathinjire ngomi Wanyita ati ni ngomi ra kufuata rehe ndegwa rehe mburi rehe ngoima ngomire ko ikomena nayo nacio mathenjagira ngomire acio thiete kuri othe to ni othiete kuri ingi acio merago mathenjire ngomire ya muico matia kuire niguo makiagire kuhona niki awa magoto acio meraga andu ati ni murwa mundu ndagakua ri tondu ne ngomire ndakuire so icio hani atiriri gutire murimo Ngai atangihonia Ngai ni ahonagia mirimo na njiraga andu ati ru moka goko ndimeraga atiriri mbere ya unjire nguhoere aba wetware mbere ya Ngai tondu mundu ri tariu ri ndigwa nyamu cietagwo miruru ndio na ndabatire gukenerera mururu ubatire gukorwo gwika miruru wihithite tondu miruru ri nigetha weka miruru nike wekite ni guthahia wathahitie ugithie gukomana mundu murume ungi utari muhiku ugiciarira kwanyu ndutiga gukomana utige kuruta miruru wetere ihinda riaku wa iko gaciara
So niki hasore da matige ndĩrenda matige ũhoro wa kwĩra andũ mathĩnjĩre ngomi na matige kũrutithia andũ magongona macio na miuma mararutithia andũ menũi na tondũ kũu nĩ kũragũra kwao matige kũragũra wĩgathĩa kũu nĩ mareta kũragũra kwao rĩu rĩ ndamera matige rĩ maga rĩ thĩ andũ matiakĩigua ũrĩa ndauga rĩrĩa ndamerire matige ngiuga August nĩ ngamũkora githĩ ndiakĩaria ndendaga matige nĩgetha ndikarie ndiaria na to waciiki nĩ aingĩ mũno nginya cio wĩtaga mteja kwaku nĩ andũ marahena nĩ marahenia it is a lie ũguo magweterere nginya agĩtagwo acio nĩ andũ marahenia gĩtaũ acio metagwo agĩtaũ ng'ang'a matu maĩ macio nĩ andũ marahenia ũcio ũkoragwo gũkũ gwa thũmbĩ acio ona acio no andũ marahenia ndakora mũndũ wothe kwĩraga atĩ nĩ ngomi iratũma wĩke ona thiĩ ũgathĩnjĩre ngomi ũcio mũndũ nĩ gũkũhenia na kũhenia nĩ ndamaka no nĩ ndamenya mũndũ ta baba thai arĩ kũria we ũrĩ woka ũkerwo ũrute nguo we wĩgathĩa ũrĩ woka ũkerwo atĩrĩrĩ no nginya ngorwo ndĩho acio mokaga ithuĩ tuo maheaga namba twambe tũcoke ho we na ithuĩ mũndũ ũheaga andũ acio namba we tondũ ũrĩ mũira rĩ ithuĩ maheaga namba we tondũ ũrĩ mũira we ndamwĩra ndakaheane namba ithuĩ tuo heanaga rĩu makĩngire tabo twĩre atĩrĩrĩ manjĩtagia na makinya tabo twĩre atĩrĩrĩ nĩngwĩrire ndire wa Grace nĩ ndĩ wa judgment nĩngwĩrire ndire wa Grace ndĩ wa judgment tabo ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ ndakwĩrire ndũkaheane namba rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngoro yaku rĩ nĩkĩ gĩtũmaga ĩtũme ĩcuceke nginya kaheana namba nĩ mũndũ ũcio ararĩrire akarĩrĩra kĩ akarĩra ngamwatirĩrĩ wamwagwo akĩũthiĩ kĩrĩma rĩu matũraga gũkũ ngamwĩra ũtigĩthiĩ raundi makwĩraga nĩ mathiĩte kwago makarĩa ruo nĩguo makwĩraga atĩ tũthiĩte kwago tũkarĩa thĩna ũcio mũthĩnjĩri Ngai tũronire no ũyũ ũngĩtũteithia nĩguo makwĩraga koguo moka nyambaga kũmoria atĩrĩrĩ ũthiĩte through what magakĩhe niĩ nderirwo nyambe ndue ngĩrua ngĩcoka rĩngĩ ngĩrwo ndute ngoima anga yake ngĩrwo ndute ngoima yake ngĩrwo ndute yake ngĩciruta ngĩnoga ngĩtio ndego ĩtuo matũmaga rĩu makĩingĩ harĩ kahinda nĩ gagĩkinyaga na nĩ maitĩ menjĩrĩte ago matige kũhenia andũ na hunjia ngũire kũrĩa hunjia na warogi mareka ũtaguo ũguo go mareka naguo ũhunjia hatirĩ tofauti ahunjia na ũguo mareka na magathiĩ makanyuithia andũ acio muma atĩ ndũkanauge ũguo tweka nawe ũguo mũndũ gũthiĩ kũria ahunjia arĩa angĩ maigĩte nginya nyoka ĩni yahunjia nginya arogi kũndũ ũrathiĩ ũkerwo ikare thĩ ta rĩu rĩ he mũthuri mũrata witũ na handi gũkũgwetera ũcio tondũ nĩ agĩthitangaga andũ mwanake agathiĩ kuo ũrerwo kũgũra milioni 30 ndigithia milioni 300 akamilioni 3 ndĩkĩyo ngorire mũtitũ wambagĩrio milioni 200 wangara gũkũ ũkoraga ndĩ mũkenu na niĩ njaragia kĩrĩa nguga rĩu mwanake nĩ mwanake njũĩ atĩ akinya kwerirwo atĩrĩrĩ maingĩre kanyũmba na nyunjure atĩ mũrũgame mũingĩre kanyũmba na nyunjure magĩcoka makĩrwo hathaya Ngai makĩrwo maingĩre nyũmba na thunjure mũndũ wakwĩra ingĩre nyũmba na thunjure atĩ ũingĩre na nyunjure ndũkaingĩre na mbere I mean ewera gĩkorwo ũcio nĩ ũgũrũki mũthuri ũcio mũranagia atĩrakwĩra nĩkĩ mũthuri ũcio mũranagia nĩ ti mũthuri tũroria twaria ũhoro wa maũndũ ndauga nũ rĩu nĩko tũrauga atĩrĩrĩ harĩ gatagatĩ ka ũthĩnjĩri Ngai na ũrogi na andũ acio matige kuga nĩ athĩnjĩri Ngai metage athĩnjĩri ngomi tondũ wathiĩ kũmakwĩraga ũthĩnjĩre mũndũ mũthĩnjĩri Ngai akwĩraga ũka tũthĩnjĩre Ngai na ona ngũkorwo kũrĩ kĩrumi kĩrĩkũ ona ngĩkorwo nĩ ũragio nĩ maũndũ macio ma ngomi moka gũkũ tũthiĩ tũtithaithaga ngomi tũtiũkaga tũkĩra ngomi ũi twamũthaitha tigai gũkũhĩtithia tigai gũkũherithia ũkĩnyua tũkaga tũkamera atĩrĩ Jehova Ngai nĩ twakũhoya Mũrungu mwene nyaga ngomi icio nĩ ciaku kũrĩa irĩ ciĩre ikome itige kũgia arĩa me muoyo cikomie Ngai nĩwe wĩ hinya na nĩ acikomagia na rĩrĩ mũgĩka deliverance mũmekaga na kĩgongona kĩrĩkũ mũmarutaga kĩa the altar of the cross kĩa mũtharaba magongona macio na ũthiĩte morogi rĩ kĩgongona gĩkũ nĩ hinya mũno gĩgĩkũruta kĩu tũmarutaga na kĩgongona kĩa the cross kĩa mũtharaba gĩa thakame na marĩkia rĩ tũkamarehe rũĩ rũrũ nona rũĩ rũrũ na haha kĩanda tũkamarinda makabatithio ti nĩ ndibatithanagia arĩa mamagĩraga nginya acio me Nairobi maingĩragio ngari magoka makarindĩrwo rũĩ rũrĩkũ tondũ maguo mahehu ũguo tondũ nĩ marĩ healing power na my friend I'll give you videos andũ mokĩte gũkũ mokĩte na hunjia acio ti niĩ nĩ ndibatithanagia nĩ ũyũ ũguo ona mũnyori na batithĩrio nĩ mwabatithĩirie na haha nĩ akwĩrire ũguo ndeke gamwĩrire
tithwe Ndikioi. riu andu moka haro iruru ri ahunjia tukoragwo nao ri tondu nie ndikire muhunjia na nie ndibatithagia andu marikia ku deliver ri ni tumenyaga deliverance yarika tondu ukona mundu mathina macio ni akwira ni mathira nigetha agena total deliverance agoka gaciaranirwo na thakame yao agoka karindo rui ruru uguo rona rui ruhehu mundu aingira rui ruru kahiuho kauga mbu riu ona warindwo ri ukagena total deliverance. And my friend, wait, the last one man today to batithia andu guku more than 30 pastor batithia andu guku more than 30 acio utumago hea tono maheaga Ehe nio metagio. ehe ndinauga ni mahitia tondu twarekanira atiriri ndakurie ndukaheane umaheaga tondu no iguaga ruo rwaki rwao ona uria to ni aheanaga ri aheanaga niki tondu ngurite ndukaheane ni mundu akakuhano ukaigua enaguo niki gitumaga wae kumatwara kuria gwa ciangio marehaga guku kuri nie Metia wa mbugu ni wa mbugu. metagia niki ngagora gitumi na kwirira atiriri ndungata cia Ngai tibataraga gwita ngatha ehe ni Ngai umaheaga Na uga August nurakora gwa Kiambu. ndiragithirire itutikire September endi akimakora atiriri ndungata ya Ngai ri maundu meri rutaga kigongona Jesu ri etua murwa mundu niwe kiugo ni akajaji na mugambo kiugo akaruta mugambo ukajaji uyu uguo uria muhunjia no wakwire uguo na ithu turi ndungata ciao koguo twevukaga mugambo wao wa muthamaki witu tondu ni tuhetwo authority ya kwevuka no karuta wira Na marori ati. koguo mugambo ri mugambo ria ndarutire tondu ni magire gwathika na ngiruta video ngimirohoro magari riu ndiakiruta mugambo ndamatanjania aria matongoretie waganu na ndamera atiriri maga gutiga nimegucamania na hinya wao wamwene nyaga na ti wakwa to nie ndire hinya Turia kia muthuri. Tondu nduhoyaga ngai cia Buddhas. Nduhoyaga Krishna. Wa nduhoyaga Teithiramu. Uhoyaga ngai ya Britain gwetwo Jesu. Ugacoka ukamarehe Kirinyaga mugatheca ngoima. Kamuthecaga. Naigua mundu kurita ati ngai ya British No kiuria. ndinagwa wikirimo ndauga no warita ndihe tofauti ya kurita naki Okay, no murute kigogona ya Krishna. gathia ni itagiro wa Krishna ni ndo wa Jehova na Jesu Ngai ya Britain. no agwire ni ngai ya Britain Neguo yambiria ku. enama Eni. ugika uguo ngunengera muhunjia uria mbadia wa kuhekirira tondu ni hau wakinya tutihotana ngwiri atiriri ngwire nie ndire muhunjia uria muma nake athia kuhunjirie ndeto iriku athia guthomithie Jesu ari u no ni ndigo guthomithia no tiga Britain nie kindu itendaga ri Britain mokire ndangĩamenyekire Kenya uritete ukarema Ethiopia ni Britain yokire gutwara uthamaki kuu wa Jesu mauga magĩrire na gwe Solomon Solomon ni buko Solomon ikaraga Britain nĩguo kwĩraga ũrakinyua Solomon ikaraga Britain Jesu aciarirwo Britain reke ndibĩtio abotige Jesu aciarirwo Britain reke mũkamĩre na ngarama ni ndiroria ndirakuria Kenya Jesu cio we aciarirwo Britain aca aciarirwo ku Bethlehem no na Britain waruta ku rĩu nĩ makĩrehire wereke ngwire kinywa tu twi ndugu mwira wandehera korokoro tutire iguana akuria tiri weri tondu wathomete horo wa Jesu ri igua gaciarirwo Britain aciarirwo Bethlehem no cio rauga ate igua gaciarirwo Britain ngarama amũthuri wa marata wakwa ndakuria umwira oke twike debate no mũrĩka aciarirwo ngũri ũguo roya ngai mwire ari ukanjurie wacoka gakate karehe ngoima cigĩkũyũ mwire ari ukanjurie mwire ari katia anyway by the way Muyahudi ni arutaga Jesu aciaritwo kwa Muyahudi Ayahudi ni marutaga kigongona kia ngoima ugirie buku ya Leviticus 1:13 uria tutheragia ngoima niguo Muyahudi atheragia oyaga ngoima akoya mai agatheria noguo twikaga na ugirie Leviticus 4 kuma verse 12 ginya verse 20 uria matheragia mehia na ngoima noguo gikuyu giatheragia it is replica uria thakame yo woyaga na uria wameminjaga it is replica tofauti ya Muyahudi aminjaga na kiara kio rio nake Mugikuyu ahunjaga aminjaga na ki na mahuti either nyeki ya kigombe
kana mararia kana mathakwa. That is the only difference. Kogo magongona macio ucio muhunjia kugaga magacoka ri o uguo mari buku-ini ya Leviticus na Deuteronomy no guo marutagwo Gikuyu-ini to nie ni ndimoi wanyita ni ndio magongona mothe ma Gikuyu tiga ma ngomi ni magongona maria ndutaga ma ngomi ri no magukomia ngomi na gucira ikome icoke kuria ciekire atia no ni ndigithĩnjagira ngomi ko magongona macio ni mahanaine reke tuthie kahora koguo ri njiraga andu atiriri andu mamenyagwo na ki kindu kia mbere kimenyithagia andu ni manyitaine ni magongona wanyita nduriri ni nyitaine ni magongona hari nduriri iria cirutaga magongona mahanaine ri nding'ima ri ni Mugikuyu na Muyahudi magongona maitu ni mahanaine replica wanyita kana makuruta thahu kana makuruta mehia ni mahanaine matihanaine na Jesu aciaritwo ku kwa Muyahudi na magongona maitu ni mahanaine aiko magongona macio ni mahanaine ri na Jesu ani arutairwo magongona ma Muyahudi ri na ni ndaruta magongona ma Gikuyu ri na ni mahanaine ri Jesu twatiganira tutire amwe muri amwe tugaga atiriri tucoke Ugikuyu-ini o muhiriga ri ni wari kigongona kiaguo ni twari magongona general ma Gikuyu ndo wa general magongona ma Gikuyu ni kwari maria mari general no o mihiriga ni ari tu magongona mao na handu macenjagia haria na haria ona toka ruracio ri tugwa ngoima ni igana rimwe ri mburi ni igana rimwe ri no kuri ma differentiate nga makongerera kana makanyihia so Ugikuyu-ini ri magongona marutagwo na mihiriga aithera andu ni mari muto wao marutagira magongona abo-ini mari wanyita tondu no mea andu tene maikaraga na mihiriga ni mari no magongona macio ngithie umarore kuma Kiambu ri uthie umakinyie Nyeri magongona macio ni mahanaine koguo niko twitagwo Gikuyu to ni tunyitanite magongona macio mothe turi Gikuyu magongona maitu ni manyitanaga tiga ni Kiambu mararehire magongona moguruki ma ngomi ri matanare magongona ma ngomi na magongona ma ngomi mareho ni Freemasons na mufia mufia ndagithinjagira ngomi na ithe mugithia ndagithiaga mbirire-ini gukiria ngomi koguo riu tato yoro cio tato tahinya atiriri tahinya tatiga kuhutia atiriri tikuhinyia atiriri na githe ndurari ha mathari muthe mundu ni ndwaraga ithiuru ri na githe ndurari kanyumba karoretaga retire kanitha gake kangoma wakorire ke ku mahindi mahindi maigitwo kanitha mere magana matatu na ni moyaga mahindi macio makama beautify makahoyaga thurumo na mufia waku ari ni acokaga mbirira-ini akaugoka gwika atia kuguria mutharaba wanyita na waya a ngomi ni mathiaga mbirira-ini na mufia ni ahoyaga thuru ngomi irakehoyaga through the saints aria makuire na goya Kiambu ni marahoya thuru ngomi ndakiuga matikihanaine naki ona Ibrahimu akiri ngomi na Isaka na Jakubu no kuri mundu hoyaga thuru Ibrahimu ndio Ibrahimu na Isaka na Jakubu boka muhoya kuri mukristiano hoyaga thuru Jakubu meku mugo uriko Jonia kengwe mari jiguaga na mari njowe muthuri kuri kanitha iguaga ndo makiuga ate turahoya thuru Ibrahimu ngai wa Isaka Jakubu nikuwa mugaga turatuaga ngai wa Gikuyu mugaga ngai wa Jakubu na Isaka na Ibrahimu koguo makorwo makiriba ngai matikogo makiuga marahoya Jakubu maugaga ngai wa Jakubu na ni njugaga atiriri ngai wa niguo ni ngai wa Jakubu na ngai wa Gikuyu wanyita ngai ni kumu differentiate na ngai ici ingi no tutihoyaga Gikuyu tondu ngai ni nyingi wakenyita tuma mbere ya undeithie raida tondu turaga no nginya ngagutwara go mundu tuma atiriri acio ni magithinjagira ngomi kou tugo tuma atiriri tuma riri ukiuga ni getha uria marathi mokiritie ngomi wagweta mufia ni arokiria ngomi agwa Kiambu ni marokiria ngomi ni marokiria ngomi Mugikuyu ngukwiraga atiriri tuwohoro wa Jesu na uyu Goria magongona ri ni matumaga andu tumenya andu ni moine na ni manyitanite kugura kigongona kia Muyahudi magongona Muyahudi arutaga magongona no ria turutaga Gikuyu-ini ni mahanaine nginya ria twathecaga ngoima ni mahanaine niguo kuguria turuga ithwe na Ayahudi ni turi rurira ri tumagia kigongona-ini ona tutana nyita mugambo wa ngai twarutia the moment wona magongona ni mahanaine ri ni kuga turi rurira rimwe magongona maitu na makarijini matihanaine tondu tutiri rurira rumwe nima no ungithie kwa mathai cia Kajiado ri ni ukona kuri magongona mahanaine na maitu mathai nginya rinjiri ni ukona ni mahanaine ko ni handu twikarurira ungithie kwa Meru ri na Embu ri uria marutaga magongona mao ri ni ukona ma Gikuyu ni mahanaine koguo ni turikarurira ko gikorwo magongona maitu ma Gikuyu na ma Muyahudi ni mahanaine ri ungikiuga tutikirirurira mahananiire ku magongona macio magikahanana ri angikorwo tutirirurira ri magongona ma Muyahudi na ma Gikuyu mahananiire ku tamba ujokerie kiu rako nduri na nja ni ngukwea tamba uhanja
aja ni mahana ni tondu riri ni tondu tumite nyumba iyo wanyita toria ugithie mathai cia ngwaci tondu maumite gikuyu-ini no makuire magongona ma gikuyu onako ni mathire ku no mugikuyu ri magongona maria okire namo ri mahano mariku tondu nie kinyua nijui magongona ma Muyahudi nijui ginya Jewish Kabbalah na nijui magongona ma gikuyu nijui ginya Kikuyu Kabbalah Kikuyu mystic nende ciwe ciothe na nĩ Ngai wathomithirie ciothe nĩ kona andũ aganago na arogi na gũtirĩ ũndũ manjĩkaga tondũ Ngai ũrĩ hinya so magongona maria marutagwo magĩkũyũ tondũ nĩ ndĩmoĩ mothe nĩ ndĩmoĩ tiga ngomi no cio ngwĩrie magongona ma ngomi ti ma Ngai igongona no nĩ njũĩ magongona ma gũcikomia ikome itige gũkĩra wanyita no niĩ ndiciũkĩragia tondũ ndĩrokĩria ngomi Kĩnyua ngũria atĩrĩ nũ ũrĩ hinya nĩ Ngai kana nĩ ngomi nĩ Ngai na turagio aikorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai no akoninĩre mathĩna mothe mũno ũragĩthiĩ kũria kĩ ngomi nĩ thĩ ndona nĩ ũgũrũki atũthiĩ ũgathĩnjĩre ngomi ĩkũninĩre mathĩna na twacoka ndakwĩra atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai ndarĩ mũthĩnjĩri ngomi koguo marathĩnjĩra ngomi matirathĩnjĩra mwene nyaga Ngai wa Gĩkũyũ ũguo mũndũ mũgora kũrĩa tũthĩnjĩre ngomi ucio kamenya ti wa mwene nyaga Ngai athĩnjagĩrwo haru magĩkũrĩa na Ngai agĩthĩnjagĩrwo haru ndĩna ngo nyimekaga rũrarũ tũthĩnjĩre Ngai rĩ ũthĩnjĩri Ngai rĩ ũthĩnjĩri Ngai rĩ ũthĩnjĩri Ngai Ũgĩkũyũ rĩ nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai athĩnjagĩrwo Ũgĩkũyũ-inĩ na nĩ ũĩkaine icio tũtikwaria tondũ ũrĩa kũmenya gũthĩnjagwo nĩkĩ icio ndigũkũhe nĩ tũrĩa tũthĩnjagĩra Ngai na he maita merĩ he mahoya ihoya rĩa mahoya na nĩ kũrĩ magongona ma mahaki hakagwo na ngoima macio nĩmo mahaki na watumia matwaraga irio cia mũgũnda macio metagwo mahaki na marĩ nginya Biblia-inĩ mahaki ma Ngai wanyita macio nĩmo twĩtaga magongona ma Ngai na nĩ harĩ mahoya igongona rĩa ihoya to nginya ũthĩnje twĩ hamwe ũgathiĩ maru-inĩ mbere ya Ngai ũkamũthaitha na nĩ konaga twĩtheragia nginya na ira na nĩ tũhetwo nginya maguta macio no mahoya macio metagwo mahoya wanyita koguo ũhoro wa Jesũ ngwĩciria nĩ twarĩkia tũtirĩkĩtie getha tũkĩrĩkie kũrĩ marũri atĩrĩrĩ kaingĩ ũgĩthiĩ gũthoma theology nĩ kwĩkaine wega ona lecturer ndĩmoĩ wega marathomithia mũndũ akagĩa na career iyo nĩ career wathiĩ gũthomera no ta gũthiĩ gũthomera engineering no ta gũthiĩ gũthomera kĩ angĩ makauga ũngĩrora ta hunjia they are professional beggars mathiĩte thukuru magathome matũre mabegete nigetha methondekere mũtũrĩre kũbegi nĩ kũ mũtũrĩre theology nĩ kĩ kũbegi nĩ kũ gũthiĩ kĩu nĩkĩo kĩbarũa kĩao na angĩkorwo ndũrĩ na thĩna nao hĩndĩ ĩrĩa mareka mara implement kĩrĩa mathomeire thukuru magĩthondeka career yao nĩkĩ wĩna thĩna nago no career atĩrĩrĩ twarie ũhoro wa andũ we nĩ ũtũmaga andũ gũkũ mena thĩna wendaga ndĩmatũme kũrĩ theologians wendaga njũke ndĩmonie ũrĩa thĩna wao ũgũthira ũrĩa waheo wahũragwo mũno koguo moka ndauga nginya hunjia arogi ũrathiĩ kũrĩ mũhunjia gakwĩra ke ngacibu ĩno ke gathitũ gaka thiĩ wohe ndũra nginya kũrĩa angĩ mohagwo ithitũ gũkũ tofauti ya gĩthitũ gĩkĩ kĩohagwo gũkũ rĩ nĩ mũhunjia rĩ na kĩrĩa kĩohagwo na mũndũ mũgo nĩkĩ at the end of the day rĩ ahunjia arogi na arogi Ngai wao nĩ mũcukani nĩ Lucifer nĩko marĩ maũndũ mahanaine koguo wathiĩ kwa mũndũ mũgo rĩ ĩndũ ũkwĩrwo atĩ nĩgetha ũthahũrwo ukomwo nake mutumia na wathiĩ kũrĩ mũhunjia wa kĩgongona kĩu gakwĩra tũkome naye tũgũthahure ĩndũ akona nĩ Ngai ũmwe acio nĩ amũcukani nĩ Lucifer tondũ andũ a kĩgongona kĩa Ngai rĩ matikwĩraga maũndũ macio kwanza mũthĩnjĩri Ngai ũthiĩ kĩndũ Ngai athũire harĩ mũthĩnjĩri Ngai ta waganu nĩ athũire mũno sexual immorality no ahunjia na gwaganu tiga na ndaia tawe tũraria ũhoro wa andũ arĩa spiritual rĩu rĩ bara yaku ndona rĩu bara ĩroka tondũ nĩ spiritual nĩgetha niĩ ndiraga na maũndũ spiritual maũndũ ma political rĩ macio thiĩ ũkorie governor wa Nyĩrĩ mũtahikahiga mwarimũ ha tũraria ũhoro wa maũndũ spirit na gũkũ kũrĩma gũtirĩ politics gũkũ kũrĩ ũhoro wa ũthĩnje ona wona ngĩrũa na thirikari rĩ ndĩrarũa na thirikari tondũ thirikari nĩ yetĩkĩririe hũra ũmwe nĩkĩo ndũaga na Ruto
na hoe no ndiraruire nake to netekiririe huro mwe. Number 2 ni arenda kunengera bururi uyu kuri the globalist, na globalist tia kigongona kia Ngai ta tuhoro cio senator tigana icio ticio turehire. So tumuhoro wa magongona tugatiriri tambe turikia wa globalist ndiramata kana we muhunjia kana we mundu mugoku no ikuru maundu maria njugire ni uragereria andu ri hatire muhunjia murogi na mundu murogi othe ni arogi bururi ni anata kuri globalist icio nturiaria hindi ingi tuhutio hanini acha ni gutukire tukenjera acha okay globalist ri tukukahanda uthamaki wa Ngai ri Ngai ni arenda kuhanda uthamaki thino na niguturite mathamaki makoretwo kuo nigetha handi uthamaki ri ni kumini mathamaki maria mari kuo ti mau ti make nigetha rehe wake tondu Ngai akiumba thino ri ugithie buku ya kuguuririo ri kana nginya ugithie ugikuyu-ini ri Ngai akiumba thino mbire thino aturanagie na mundu na maikaranagie na magie ndugu no mundu ni oire dominion yake akinengera mucukani tuti mucukani Ngai ndaheire mucukani watho guku wathani guku thi ni mundu waheirwo mundu no waheirwo dominion ona maisha maku ti Ngai urehaga mucukani maisha-ini maku niwe umwitikagiria aingire ti mehia makuingiraga we no hinguragira mehia tondu na mungi na kaire tu haria ke semi naked bage gukerirerio gakomena kori no gakufozi mukomena ko kogo niwe koguo weri niwe witikagiria thahu na migiro ikunyite ti Ngai so thino Ngai akimiumba aheire mundu aikarage na akenage mundu agitikia Lucifer muno thahu na migiro ekiingira na mathina koguo Ngai arenda kuhanda uthamaki acokie thino uri endaga kumiumba na waria maturaga guku ni moy uthamaki wao ni urathira ngithie buku ya Isaiah 60 ni moy uthamaki wao ni urathira na Danieli mathamaki maya ni maramomoro koguo ni mara fight back ni kuikaine Kenya ni ku revival ikambiriria na ni kuikaine ni ku uthamaki ukambiriria kwihanda itutikiaritie icio koguo na amathamaki maria mangiri marageria kunyita Kenya nigetha uthamaki ndukehande riu aria mari uthamaki-ini ri nio marageria kunyitwo na ithuĩ ri turageria kurwa na aria mari uthamaki-ini nigetha uthamaki wa Ngai weha ihande no tukigia ndugu tutingigia ndugu so kuneana airport iramaanisha atia hari ugitiri wonjoria atiriri Kenya ona rugamiri wa bururi atiriri Kenya ugithia airport yandikitwo atia security installation niguo yandikitwo rugiri rwerikana agency yandaga guthie commission ugithia atia that is a security installation we cannot allow you to go in na yatumire jeshi ikarangire nema neguo potire ni security installation airport cio thio ngithi haria ni ciandikitwo security installation no go zone kubu airport ni a security installation tondu no kukungira indo njuru na no kumire indo njuru ni entry ya bururi tano ngithi Nairobi airport ri ni gukora nginya Kenya Horticultural Produce mekuo makihakikisha mutiratwara avocado njuru itigathie guthukia thoko yanyu ithio ndekere food security na economic security ni gukora nginya ungithie Mombasa port ni gukora plant health inspectorate ati indo ici ciumaga bururi ni mambaga kurora gutikaye kuma makadamia mathuku kana kuma mananathi mathuku kana avocado thuku ithie igathukia thoko ya Kenya ithukia economy ya Kenya nema neguo koguo to oro wa military security twari horo nginya wa food security airport yo ingingire indo itari njega ta ndawa itari njega ndawa cia kurevia ingire mecinga ingire bomu no cingirire port of entry nema to niko kugeraga andu aingi niko tucitaga security installation neguo nigetha tuhote kurangira maundu ma bururi maria marauma na maracoka neguo ono ngithie boda ni ngandagwo ndungingirira anywhere no ingirire entry point ira njitikirie ni thirikari niki nundu wa security wacoka woya security installation wanengera muhindi okia kumanagere ndona hau hena gathina riu mukamwira atia riu turakimwira atiriri tutigwitikiria mwenao Kenyans my friend muthuri ndira atiriri umuthi no njukire njite andu tuthie bara na mathie ona ni unjui ndaneka uguo ndeto ciana kinya hau
atana ithuĩ ndaneka ũguo nĩguo ndenda atĩrĩrĩ tũiga tũtũ tũragire ngũria thũ kamwe nĩ korire tondũ nĩ kogagĩikirio gĩtigara tũna ndenda gũthiĩ kũhingũra kiosk ndenda kwambia kwenderia gaka nĩgetha wĩthae ũgĩthiĩ kũhũrana nago matigakorũndĩre njĩra agũrĩ niĩ rĩ nĩ ndĩ mũthĩnjĩri Ngai warire ũhoro wa theology warenga nĩho ngwendaga tũthiĩ nĩkĩ tũmaga twoka nayo ũriganagĩrwo nĩ ũrĩa ũkũragia na gũkũ kũngĩ ũrĩa mũkĩaria ndũkũriganagĩrwo tondũ wambaga gũka haha kũhũmia acha njenda kumenya kĩrĩa tiga kĩrĩa ũrauga kĩu ũtarauga nĩ kĩrĩa ndagũthikĩrĩria agire kũhũmia ũrĩa nĩkĩ tondũ mana ndũngĩnjĩrire anyway tũtuĩke serious okay theology rĩ ĩragwo the study of the nature of God nĩguo koguo harĩ ũthĩnjĩri Ngai he andũ erĩ he mũndũ ũrĩa ũthomithĩtio ũthĩnjĩri Ngai na harĩ ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Ngai mũthĩnjĩri Ngai mũtirĩ hinya ũmwe na mũtirĩ amwe ũrĩa amĩthomaga ĩkaria nĩgetha akahunjia agĩe na riziki niĩ ndamũrio ndĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩgetha ndungatagĩre andũ tondũ ũthĩnjĩri wakwa wa Ngai nĩ gũtungatĩra andũ nĩgetha honie ngoro cia andũ na mĩĩrĩ ya andũ ũgĩe na riziki koguo niĩ ndirĩhagwo na ndirĩhagia andũ acio othe mokĩte Kenya kũrĩ mũndũ ũrĩa wakwĩra nĩ ndĩmwĩtĩtie mbia amwe mokaga matarĩ tigiti tũkamahe andũ arĩa othe Kenya tondũ tũkoretwo nayo mĩaka mĩingĩ rĩ ũrĩa watũma mũndũ agakwĩra Wambũgũ wa Nyamũ anjĩrire mbere ya thiĩ kuo ngue ngiri cigana ũrĩa waigua ũthĩnjĩri wakwa ndwĩtagia mbia Kenya magongona marĩa mothe ndutagĩria Ngai rĩ ũrĩa waigua njangĩte andũ othe mateithagia coke matwareko rĩu rĩ ũthĩnjĩri Ngai rĩ tokũrutaga magongona ma kũhaka Ngai tondũ Ngai rĩ ahoyagwo na athaithagwo nĩ andũ andũ magĩkorwo marĩ arwaru rĩ matikorwo mũno gũthaira Ngai koguo ũthĩnjĩri wakwa wa Ngai rĩ nĩ andũ mahone nĩgetha mahote gũtungatĩra Ngai mehau marĩ kaneka nĩ ũreciria gũbanga kũrĩ ũthiaga rĩu mwambagia mũtarĩ na ndia nĩkĩ mũrenda mũgacoka wona andũ atĩrĩrĩ mĩaka mũgwanja ndigĩkĩhingũrĩte kanitha Kenya tondũ nĩ ũkaga gũkũ rĩ nonete group ta mũthingira kenda kana mũngĩkĩ ndũ ngoraga ndĩ wika tondũ nĩ mokire rĩ nĩguo ngĩmera gũkũ kũrĩ kanitha mokage wanyita nĩ ũthĩnjĩri kĩrĩma gĩkĩ rĩ ndokire kũhandĩra Ngai kĩgongona gĩa kũhonia andũ na kĩrĩ gĩa kũhonia andũ rĩ nĩ kĩrĩ pati ya kũrũa nĩ kĩrĩ mwaki wa kũrũa na magongona marĩa maratũma andũ marĩe ruo koguo kĩrĩ portion cigana igĩrĩ nĩ kĩrĩ rũĩ rwa revival andũ mahonoke macokerere Ngai na mahone na nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa kũrũa na magongona marĩa maratũma andũ magĩe na mathĩna koguo ndĩ portion cigana nĩkĩo ndĩ mũthĩgi na nĩ ndĩ indo ingĩ mathaga ma kũrũa na magongona mũthĩgi ndũrũaga na ũndũ thiaga mbara cia magongona nĩ wa kũrathima nĩ wa kĩgongona gĩa kũrathima nĩ ndĩ mathaga ma mbara onaga mĩthĩgi ĩngĩ ĩrĩ karadi ĩrĩ nginya hiũ ĩyo rĩu nĩ tofauti mũndũ anjĩrĩra atĩrĩrĩ ndwa mĩthĩgi ĩrĩ niĩ ĩkara nyingĩ ta LGBTQ ndĩna thĩna ya kara ithatũ so tuma atĩrĩrĩ wetwo rĩtana rĩa gũthĩnjĩra andũ na kũhonia andũ rĩ Ngai nĩ ũkũheaga gĩa kũrĩa na ithe anake acio matitũmirwo nona ngari ĩrĩa ndoka nayo ĩkũnyua 3,000 anake acio no mũhote kũrĩha 3,000 ĩti ciakwa ndahũthĩra nĩ ndĩhagwo no nĩ Ngai so ũthĩnjĩri Ngai nĩ kwĩrutĩra kũhonia andũ kũhonia mĩciĩ kũhonia bũrũri tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũhoro wa kũhonia ona arĩa magũthagwo na rũhiũ nĩgetha merire macokerere Ngai koguo kĩgongona gĩakwa rĩ nĩ gĩa kũhonia na mũngũire magongona macio momoraga rĩ nĩ marĩa maratũma andũ marĩe ruo ta rĩu wagwa acio ndirĩtiga tondũ andũ arĩa mokĩte gũkũ mararĩra agwa acio kwanza acio andũ arĩa othe ũtũmĩte gũkũ Kenya mararĩra ruo rwa agwa acio acio thiĩ ũmere nĩ niĩ nao na Jehova na Jesũ tamahe namba nginya gomoere hau ago yakwa nĩ 0722887028 na njikaraga mũtitũ ũyũ at 0722887028 na ndiendaga mũndũ ahũrĩre ũndũmĩre message wahũra ndirĩo ya ndũmĩra message mũtingĩheo namba tiga ndaugaga moere hau nĩ moya and you know let me tell you tiga kũnjĩra atĩ nĩega
Nĩ ndirauga nĩ. Ona hunjia ria Nditetagia mũndũ, nditetagia mũndũ. Andũ arĩa mokĩte gũkũ uhe amũrahe namba thĩna wao tiago thĩna wao nĩ ahunjia. Toago acio tũmĩ maragwĩtia namba ya mũkui mondo to ndaregete gũkũhe rĩ rĩu nĩ ndaheana to nyonie thĩna nĩ ũingĩhire rĩ matiumĩte kwagwo amwe maumĩte kũrĩ ahunjia. Mũndũ agakwĩra ndĩrathire kũrĩ mũhunjia ndĩramwĩra hoera aranjĩtia 7,000 ngũruta kũ na ndĩna thĩna gwakwa mũciĩ ngamera nĩ gũkuonania na ahunjia tũkoragwo nao na acio matirĩhagia na nĩma andũ acio ndĩmatũmaga kũrĩ o gũtirĩ mũndũ marĩhagia nĩkĩo ngwĩrire gũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩkanathi kwa mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ Kĩnyua mbere ya ngũhoere rehe ngiri cigana ndũgatinde ũkĩingĩra thiĩ ũgethe kũngĩ amenye ti ho. Thank you. Gũtirĩ mũhunjia na hani tofauti ya theology independaga na tithe give and givings iyo nĩ theology ũthĩnjĩri Ngai ona nĩ tũheanaga niĩ Kĩnyua kuma ndambĩrĩria ũtungata mĩaka 7 niĩ ndiĩ mũndũ ũrĩ wahe kĩndũ no mũirĩtu ũmwe tu andũmĩire anjĩria nĩ ndakena mũno akĩndũmĩra 5,000 arĩ wa Amerika akĩnjĩra niĩ mũkui mũndũ ndagũcokeria ngatho tondũ thĩna gwitũ nĩ ũrathirire akĩndũmĩra 1,000 nĩ ũthĩ mũrũngũ ũrĩ wahe kĩndũ na ti tene andũmĩire 1 month ago nĩ ũthĩ mũrũngũ ũrĩ wahe kĩndũ no ngĩhe ndingĩoya ũngiuma hanini wake nĩ kĩndũ ũngĩenda angĩkorwo wĩna thĩna no ngũhe wanyita so tuma atĩrĩrĩ theology rĩ he tofauti ya rĩtana na theology. Theology is a career. No ũthĩnjĩri Ngai is not a career. It is a calling. Theology is a career. Ũthiaga gwĩka nginya PhD. Ũthĩnjĩri Ngai is a calling. Ndĩrĩ PhD na ndĩrĩ masters. Rĩrĩa itarĩ busy mũno makĩria rĩngĩ ma weekend kana hĩndĩ o yothe Kenya wa Maina nĩ anjĩraga rĩngĩ tũthiĩ pool kaĩrĩngĩ tũgathake tũthiĩ golf tũgathake ndati ũmũthĩ anjĩra tũgethe mũkui mondo ndeto ci nduma cigue tondũ tũkakwaria casual nĩ mũrata mũno na nĩkĩigua rĩngĩ tũkĩaria tũtekwenda kũmenya tiga mau atararia tũkenjera mo so nĩkĩoraga tũkĩmũingĩra ũguo tondũ nĩ mũrata na he marĩa twenda ku understand mau mahithe mau ndangĩkwĩra onawe ta nĩũrĩka kũmũgeria kũmũhoya one anangia mĩaka mĩingĩ mũno ta kũhe ũhoro nĩgĩaga na thĩna wa nda aca nĩ ndirĩ thĩna wa nda basi ndukue maĩ maya kanyuaga ngirathi 2 o mũthenya one ka ndĩgũthira wewe ũgandũ mahingũra kiosk ĩno ndũĩ okay wega mũtui harĩa tũrĩ no ithe nĩ tũi harĩa tũrĩ atĩrĩrĩ na ithe ndiakwĩra makĩiguaga ona hatiri ndo man this is science maĩ maya maumĩte kĩrĩma igũrũ hatiri andũ mebataraitha gũtirĩ kũndũ kũrĩmagwo maĩ maya nĩ alkaline na mwĩrĩ waku nĩ acidic koguo wanyua mathiaga gwĩka atĩa kũnina acid mwĩrĩ endwa detoxify hau naho hakĩrĩ ũndũ ũragĩũka wa spirituality Karo bonyo nayo kaja atĩrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru tũkenyina mũthĩ kũnyina haya twambĩrĩrie haya wena tũkĩtũire nawe wena tuine karibu tuine Ngai wa ũthingu haya twambĩrĩrie Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgare mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩihũrĩte ũthingu baba nĩwe irire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta
maguta maria wamuitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie athamaki arĩa ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ gwa ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Ngai wothi ngua Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ ate ikorũkĩria ngoro ciake nake no kwa kiuga agaikorũkagĩria kĩrĩma kĩrĩkũ gĩkĩ na ndũ gĩtio ikorũkĩrio thĩkĩũkire kũhoya ũthaithane ikorũkĩrio mawega ma Jehova nĩ ngũkĩte gwetha na ndwacoka gũka kũgũndehera gũka kũharaci mũtitũ naigua nĩgo mũthuri tha wĩraga wa haraci na ndika kũharaci ndũĩ twĩ ndũgũ mũthuri tha na wĩre ngarama atĩrĩrĩ ũguo ugaga atĩ Jesũ arĩ British rĩ atĩ na gũtirĩ ndĩrĩgi rĩ arĩ ũka twarie agĩtigagĩra nĩkĩ so nĩ ũkambia cia Krishna warĩkĩra cia Jesũ atĩrĩrĩ wamenya Jesũ nĩ Ngai mwĩre tũthondeke debate tukaria ũhoro wa rĩrĩ wa Ngai mwene nyaganu nĩ ngarama nake ndiĩka no nĩ njũĩ no nĩ mũki mũno kĩrĩma hakuhĩ mweri kĩrĩma hakuhĩ mweri tũcemanie kĩrĩma kĩu athiaga kũu nĩkĩo ngoka thiaga mwena ũrĩa ũngĩ mwĩre ngoka kuo ndũĩ mwena ũyũ wa Kĩambuthĩ kũu athiaga nĩkĩo tũgathiĩ nake tokona kĩrenda ona igongona ndĩmeraga moke twĩke challenge rĩ tũgathiĩ hau mekagĩra niĩ rĩ ndĩkũrĩta ngĩrutĩra igongona ona ũngĩnjĩra tũthiĩ Mombatha no ndute no gũthiĩ na kĩrĩ mũhoi atĩ nĩkuua nĩ indo ciake ndungataga Ngai omnipotent omnipresent akoragwo kũndũ guothe na arĩ hinya kũndũ guothe na arogi ndiratigana nao give them notice wa part ya kĩgongona gĩkĩ gĩa kĩrĩma nĩ kũnina arogi kũmanina let me tell you kũhurũka kana kũnina arogi wao let me tell you andũ maugaga atĩ Jesũ nĩ aroka Jesũ ndaroka kũmũthaitha ahunjia aya nĩo maramũthaitha aya mũhonoke Jesũ ndagoka kũmũthaitha Jesũ agoka na kĩboko na rũhiũ kũmũtandĩka mũnyorokera-inĩ ndaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ Jesũ agoka atĩ rapture atĩ atwe tũthiĩ igũrũ kũ Jesũ rĩre Lucifer reke ngwĩre ũngĩthome buku ya Zakaria 14 kwĩraga Akaland na mũrurumo Mount Olive ĩtigithũkane gaita kerĩ ĩgacoka ĩgakwĩra buku ya kũguũrĩrio 1:7 atĩ rĩrĩa agoka andũ arĩa aganu na arogi nĩ gũcakaya magacakaya mamona mauge Ngai kumbe mũkui mũndũ na njoroge matiarĩ agũrũki marĩ mama nĩokaga na ndaroka kũmũthaitha uthamaki wa Ngai kwĩhanda ndũgakorwo rwandũrĩ kana imaramari Nwanyita nikuonaga ndithaithaga nĩ ũrona ngĩthaitha andũ nĩ ndiro wa grace ndo wa judgment koguo nĩ njĩraga andũ atĩrĩ nĩ mwana ũguo ndĩ rough kũmwĩra mũcenjie kana mũthire na kũmomora magongona manyu ũguo nĩguo Mwathani agoka kũmomora magongona manyu na agoka kũmomora waganu wanyu ndagoka kũmũthaitha ta hunjia aya kahinda ka hunjia nĩ gaka mũmathikĩrĩrie we acoka ndagoka ta mũhunjia ũcio atĩ tekerai watho tekerai ndagoka gũgũthaitha atĩ kenyua nĩ ndoka rĩu rĩ ndũgĩtĩkĩra watho ũguo njorogera gũthaitha agoka na akarutaga mũgambo ũguo thikĩrĩria akauga atĩrĩrĩ ndauga itũra rĩa Kĩambuthia gũtirĩ mũndũ mwaganu ũkũrara makaga kũrara
no hende rutaga igongora na harä kiuga ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa no makoragwo hakenda makiuga atĩrĩrĩ na ndigacoka kuga imeni kũu nĩ twaumire kwa Jesũ. Reke ngũhe rũgano ngwĩra atĩrĩrĩ kuma rĩrĩa thĩ yombirwo rĩ rĩrĩ yakorwo na akararia ona gĩkũyũ-inĩ na nĩguo twarĩ na watho mũkaru rĩ nĩ kwarĩ akararia nĩ kĩndũ maingatagwo na ciano tondũ no kwarĩ andũ akararia na no kwarĩ andũ imaramari. Njugaga atĩrĩrĩ niĩ aya ndiraga nao rĩ nĩ andũ arĩa marahat andũ arĩa maroka kũngora nĩ ndũngĩkĩndoga niĩ njĩraga andũ nĩ ndũngĩndoga. That is number one. No ndũngĩhe poison nĩ ndũ wa Ngai mũnene. So koguo rĩ rĩrĩa watũma andũ kũrĩ niĩ magoka makarĩra rĩ na ndĩramenya nĩ mwanake ũrĩ haha ũrĩ to nĩo maratanjwo aingĩ na mũndũ na mũthuri ũrĩ gĩthũngũri ũratanjwo acio akĩambu rĩ. And by the way ũndũ ũmwe bani gũtirĩ mũndũ ũkĩte gũkũ complain ũhoro wa mũndũ mũgo wa Nyĩrĩ. Andũ acio othe ũtũmaga gũtirĩ mũndũ ũrwanja atĩ nathire kwa mũndũ mũgo Nyĩrĩ akĩrogwo. I'm surprised. Anyway in my career tiga kamwana karĩa gakuire kari na mĩtugo no akaririkana karĩa kari gakarima karĩa twathikire na haha karĩa andũ manegena karĩa ngarama thikire kau ngarama thikire ndũĩ nake no wao no acio no andũ acio tiga kau ngarama thikire rĩ we ũraigua mũndũ mũgongo Nyĩrĩ andũ nĩ mararĩra ũraigua ngaliguĩte ũraigua ndũĩ ngarama nĩ wao ngarama nĩ wa kĩgongona kĩu kĩngĩ kĩu kĩago rĩu ngũkũragia example andũ arĩa othe ũndũmagĩra tondũ nĩ mũndũ magĩra ingĩ mwĩna Kenyua rĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũroka kanjĩra nĩ athire kwa mũndũ mũgo Nyĩrĩ ararogwo kana ararwara. You know it's funny ona thaa ici Mũrang'a rĩ no mũndũ mũragwetwo Kangĩma harĩ mũndũ ũragwetwo Kangĩma mũno atĩ nĩ arate andũ ũragwetwo Kangĩma ũcora mwendera atĩa ndĩ na thĩna ũcio tondũ ũcio rĩ tiga gũte andũ rĩ ndigwĩte kũndũ atĩ arogete andũ makarwara no andũ makauga ũcio ndathire gwake ndandeithirie thĩna wĩ Kĩambu kuma Kĩandu tu gũthiĩ kwa Ngarama na nĩ tũgĩtagwo Kĩambu na magongona marĩa Mbogo watukanire na demonic altars me Kĩambu atĩ kuma gũthiĩ kũ kwa Ngarama kuma Kĩambu kũndũ kũrĩ thĩna. And actually I'm serious tondũ we no matumaga nĩ nyumo matumaga mamũhũrĩra thimũ. Do you know literally harĩ andũ acio othe ũtũmĩte tondũ nĩ mĩrongo rĩ ndingĩmatara my friend they are uncountable. Hatirĩ mũndũ ũrwanjia atĩ nĩ athire Nyĩrĩ agĩkora mũndũ mũgo akĩmũrwaria kuma wa magoto wehera ndirĩ mũndũ njĩrĩte nĩ athiĩte Mũrang'a agekĩrwo kĩgongona akarogwo tiga hau Kangĩma mũndũ ũragwetwo ũtaroka wega mũno. My friend andũ acio othe ũtũmaga othe magongona macio me Kĩambu na Nairobi acio othe maroka mena thĩna ũngĩnarutĩirwo kĩgongona kĩonja ũngĩkorwo mũciĩ anga gũtigũti mbũri ticiaraga airĩtu o matihikaga ko wanga nomba atu acio othe nĩ Kĩambu na Nairobi na Naivasha haha Naikuru Kĩambu Nairobi na Naikuru no kwagĩra mũkũimo. And it is a big problem my friend. Nĩndakũrĩte ndũkaheane namba na mahũra ndarega kũmathikĩrĩria ngamatũma kũrĩ mapasta rĩu ĩkinyĩte handũ ndĩramera moke mũndũ ũcio agakinya gũka kũrĩ we rĩ aroka nĩkĩ tondũ nĩ akinyĩte mũico wanyita tondũ nĩ akinyĩte mũico na nĩ kũrĩ metigagĩra gũka tondũ marathiĩ ngwĩria maramba kũnyuithio muma ũngĩkauga ũrĩa tweka muma ũyũ nĩ ũgakũrĩa na nĩ ũgakũnina ũkarũmithio nyama njĩthĩ ũrerwo nginya we nyamũ ũguo ũgekĩra mũnyamũ waku mwatĩ-inĩ na atumia noguo marekwo rĩu mũndũ ũcio agatuĩka threatened. So my work ta mũthĩnjĩri Ngai is to deliver them and the stage ya mbere ya deliverance nĩ kwĩra andũ ũcio nĩ ũrogi nacio nĩ athĩnjĩri nacio ti athĩnjĩri Ngai acio nĩ athĩnjĩri Lucifer ngoma nĩ iria ngomire njũru ciathũkire nĩ athĩnjĩri Shaitani. Koguo no nginya nyambe ndĩmatangathe tũgũtirĩ mũthĩnjĩri Ngai ũngĩkwĩra ũka we mũhiki nĩgetha ũhone rĩ ambe ngome nawe ngũthatũre ũcio nĩ Shaitani ũcio ti mũndũ. Koguo wĩra kwa mbere nĩ kũruta mũgambo kwĩra andũ kwĩna kũu mũrathiĩ kwĩna thĩna na mũtirahona. Let me tell you niĩ kesi yakwa ya mbere ya mũtumia gũka gwakwa umĩte kwa Magoto about 4 years ago na muthuri ũngĩ nake agathiĩ akarutĩrwo magongona akarwara akaremwo nĩ gũthiĩ. I think that was the first case about 5 years ago. Nĩ twathire kwa muthuri ũcio tũkĩhoya mũno
twahoya muno ri twathire na pastor ri na muthuri ungiri ngimera reke itwaki reithani tugiakia mwaki gathani gakauro tukihoya thoni kigamba pa maita matano ngimera ndrenda utwire haria maruteire kigongona guku agikira ngimera ni mwarutire agitwonia ni haria twarutire he nyama mwarutire mwaikirie ha agitutwa haria maikiria tugithie tukimomora muthuri ucio ndathia nginya na mutirima keu kiari kia wa magoto keu kiari kia wa magoto na aramati athingira madumano marito my friend ni marito ko niko ndakwira atiriri this is not a joke waigua ngiuga ngimagweta na maritwa na ndamira ni ndamagweta wa mbere ni ndungindwara igoti ni ndungijinda ndutaga wira wa Ngai koguo na ndwara igoti ni no ukalose tondu nguthie kuna hinya wao wa Jehova na wa Jesu kana prove ti gwekaga yale magomage prove ti gwekaga reke ngwire nie ni ndauga etiguo nie ni ndauga na ugo ndauga ni uma niguo Ranyita riu thie giotine unjire atiri we witaga mumboire na we ureta ira wa waithirari ugo ndauga thie gotine onanie ni maheni tuke gwaku na ngureheria ira tondu ngiugo uguo ndi na ira mundu ukite tukamuderiva pastor Jona gitagwita hinda rakoma tondu we ni wikaga magongona ma mahoya nini ma meci arehe na kuhandwo ni kuothiaga deliverance ya individuals ni pastor cio wikaga o every Sunday on Saturday no tutanoka Sunday tukaga mutito uyu kude andu moke mabatirio tondu marikia kuderivo maho na moka kubatirio riu tuna malam together cimete igire ithatu last time makara Saturday tore aigana 30 last Saturday the other one similar number na ndio cio the magereire ahunjia arogi nago arogi mwabatithia mura matwaraku mwabatithia rureke okay tucoke hatu giatiriri ti ahunjia the arogi na tiago othe arogi hau ndana kwira so ne tweraga mundu ati wakinya na Nairobi no uthie kuri ngania nya gukonia handu ngithiaga guciriki na cio macirikaga wanyita ko ni tukwira gwathi Nairobi kwi mundu fulani witu kuragwo kuo wanyu bati muito of course ne witu tono bati muito mundu ra tuhoyaga Ngai umwe na tutaga magongona mudakire witu agikora takire witu niki ugo ni mura included kigongona niki anyu ndamwa muthege hana kigongona gitu ni kia Ngai ni kia Jehova Murungu mwene nyaga kogo tumeraga moke kigongona ni kia Ngai wa ma tawitho tu wa Naikuru ingegena mundu wa Naikuru the ndikomoto makorethie kuri ucio ina ri gutungatagira na kou na ni ari kuonagia kuhoya ugo ni kumuruta haria mari tukomaruta mundu ucio akiuma kwago ni kuri kanitha koragwo guo no mathingira neguo ona kotigana wa mathingira nigetha igathie kwago inde ndari kanitha kanitha oni amuteithĩtie neguo aigathie kwago umite kou aumite kou agathie kou to ni agiri uteithio ndukimutume kuria guthie kugia uteithio wa mbere ni ndire kanitha neguo taru mundu wa Nairobi ri ni ndikimiroke hoyagira mutitu so I want to talk about tutari horo wa kanitha tutirari horo wa kanitha to me kanitha ri no na haturi uguo Jesu ugire atia when 2 or 3 are together is a church they twe kanitha tuturari horo wa Ngai ndukumita ati eno kanitha yatigithiru ri ondeci atiri twathi haria murimo tumite ya murimo koguo kanitha ri ni andu eri atatu maracamaria makeria horo wa Ngai iyo ni kanitha so ndoginya itwo wa Ngai no jumping hot church of whatever it doesn't have to be called like that Jesu ugire haria eri na atatu mariho magithathaia Ngai to Jesu turie tuthathaiage Ngai wanyita tugathathaia Ngai no tugathiaga through him tondu niwe kigongona niwe waruturwa rigongona tugathiaga through him tugithie kuri awa itugwa twirire so andu aya ri ukumera tondu ukoragwo kuna ri uthie kuna agina uri already kuri kanitha marathiete no muhunjia ucio ri ndari na power ya deliverance na ndari na power ya kuhonia wakimuria kanitha kwanyu kuhana atia kuhana u gike uguo ucoke ku kanitha no thi na mbere na gutungata Ngai but most important ti kanitha ni kumuonia kuhoya no niguo ndimeraga turi yakwa tithiri ndiraga mundu atiriri wambe witware mbere ya Jehova thuko mugwanja no kuhoyo I hope you are recording this ndimeraga wambe witware mbere ya Ngai tondu mundu nigetha woherwo nigetha uhone wambaga we mwenyewe guthie maru mbere ya Ngai ugathie ukamuthaitha nigetha agigutuma kuri nie gikurutira kigongona kia maguta kana pastor agikubatithia we ni wambite gwitwara mbere ya Ngai koguo the first step ya healing ni wambe we bitware mbere ya Ngai ngakamwira uguthie thuko mugwanja thuko icio mugwanja ri o rucine na hwaini uthie uthondeka gwaku nyumba kigongona uthie uthondeka gwaku nyumba kigongona uthie wega stool hau bedroom kone-ini wigega stool no humbire na gatambaya o declare na kanua haha niho ndiokaga guguthaithira Ngai hwaini na rucine wa declare na kanua itwikaga sheria kwa Ngai
to nginya njuke nguhingurire kigongona ati riu gwaku no nginya pastor kia kuhingurire we mwenyewe mundu communicate directly na Ngai tizona muvera gwati no nginya ogere muvea directly na Ngai kiria twarirwo tarumiriria Jesu ni ati niwe njira koguo uketwara mbere ya Ngai kugerera muhonokia witu ugathondeka kigongona gi hau ukaigaga sturu kigongona no ige kindu ta gakando to ni twenda gotheri no ugure tumaguta to olive kana turo tumagira wige hau rucine utanaroka wira ukathie hau ugaturia maru ugathathaia Ngai ni guthathaia athathaia guo thathaia Ngai thai guthathaia Ngai Bibilia-ini tutige kwagio it is in the old Bible ti horo wa ugikuyu ni ugathathaia Ngai uthathaia Ngai ri na gikutugaga tugaga letuga thai thathaia Ngai Murungu mwene nyaga tugaga in deep reverence I worship thee God Almighty ko guthathaia ni guthie winyihitie mbere ya Ngai ukimuthathaia nigetha akuhingiria mathina maku ukahoya no karikia na ihoya ria Mwathani maita mugwanja hwaini utana koma thathite utukwitana kinya ugacoka ho ukahoya uthie thuko icio mugwanja na wiime kuima ona ugikuyu-ini kiogona geko ni twekaga fasting ni widu athuria ni turikanagira wenyerekia ni gikuyu ni twenyerekagia kinya kiogona gia gikuyu in fact athuria wonaga mokaga guku rucine ru matingiro makindu magiuka kigongona matingiro makindu mokaga nderi empty ucio ni ugikuyu tigwira gutigane na ago na arogia Kiambu wanyita atikia Kiambu sorry arogi na ago agikuyu-ini ya utika secretariat wanyita gacoka ngamwira atiriri wiime no ugie atiriri ririaga nguria 1 meal a day uthio uguo thuko mugwanja ugithie ri kindu kia mbere he mahoya ri wambaga kuhera ukauga Jehova Ngai oe Murungu mwene ni ndoka mbere yaku Ngai ni ndahera ni maria njikite ukamagweta na maria Ngai tekete omoiri ona monjohera ukanina thuko icio mugwanja hindi urahoya ri mahoya ti enough ucoka we umenya riro urahoya ri ere urahoya kinywa nake wetagwo Waithaka nake kinywa ri urahoya Ngai ni nira thina uyu nake kinywa urahoya atiriri Ngai thina wakwa ni kinywa no urandunyire ngiri arakoni ngiri nake makarore uri hari akahoya kauga o kinywa cio Ngai ri niwe urokire gwakwa wira-ini arangomba mbeca ararega kundiha nake uri akahoya kauga atiriri ona kinywa cio ri niranjitire anumire ira ona ndikomete na thayo mahoya maku matikinyaga maigagwo pending Ngai agatumana na reke kuria Ngai ikaraga gutithiaga andu aingi ndukanahenio ni mundu the seat of God only matter the high amount of congregation ona tiare ikothe mathiaga matira makiwa andu mathiaga kwa Ngai magaikara na Ngai kuria the amount of congregation gukoragwo Ngai Jesu athuria 24 na nyamu iria cire moyo inya na araika aria makinyaga the highest seat ni ana peke yake ana na twiragwo gutire mukuru die buku ya Mika ya riri ya Enoch ni rokire ru Bible ihoya ni gukwira heaven itagwo heaven itagwo heavens so the highest seat of God thiaga everybody no mahoya maku ri ni mathiaga magakinya so riri urahoya ri ni andu aigana maragucuka urathi ukahoya atiriri mwana wakwa ndarahota guthoma kihe giakwa ni kinyuire bangi na waciarire ihe ithano igitwika chokora rucine ciuragia Ngai baba tuciarire agitute ciana ciaku ikanyua bangi hindi o were twatiriri ateithio kihandaga mbegu ati muthuri niko ati ndegwa ni guhaica urimu hindi urahoya ri urahoera mwariguo ri mwariguo ni athire ba kunyua njohi ri we nawe uraire na iretu makara ukimagania ba karugano ga kuhura mbegu atire Biblia-ini muhuri wa mbeu tugeruka tukaka serious riu tutire hindi ya riu ne tutwekire serious tutweke serious sawa hindi tukwambagiriria tuma itheru riu turi serious riu we tumatiriri hindi mwariguo ri ni anyuire njohi araire ba hindi urera Ngai muiritu wakwa Ngai muiritu uyu Ngai ndakunia garuruke na irawe mwenyewe ri urari na mwana wa kinywa ukimwagania mahoya maku matikinyaga no muiritu ucio athire mbere ya Ngai aherewe mwenyewe tondu waganu wa ithe ni uraria mwana na kinywa ndikie ngwire atiriri ndungitungatira Ngai na ngoro theru utari andu angi urikithagia ruo we ni riu mukui mondo wa mbugu
ngorwo ati ni uguo ndungatagira Ngai ngamuthĩnjĩra tondu nie 80% of my time ngoragwo wĩra-inĩ wa Ngai ndimutungate ndina ũthingu na ũtheru na ũigĩrĩrĩku ũthingu na ũtheru nũmagĩrĩra watho wake na mawatho make nĩ 10 mana nĩ make ma mbere nĩ ũthomithirio nĩ ũrĩa macio mangĩ mũgwanja nĩ ndikaranagia na andũ gũtuĩke atĩ ndĩnjagĩra Ngai ndinyariraga andũ ndirĩ mwaganu ndianangaga airĩtu ene na kũmatwara rũnjingi ndianangaga anake na kũmenderia bangi uco gwakwa gũtingĩkorwo gwĩ thĩna angĩkorwo mũkaguo ndanathia akaruta maũndũ ma waganu ciana ciaku itingĩrĩa thĩna ona mũkaguo angĩthia rute wete ithe wao ũrũgamĩte na Ngai mũciĩ waku ndũngĩthira ona mũkaguo angĩrehe mbara ona angĩthie kwago ona angĩthie kwa waganga Mombatha athia anengerwo indo ciothe cia ũganga as long as weta muthuri nĩ ũrũgamĩte na Ngai na kĩgongona kĩa Ngai mutumia waku ona ciana ciaku ona your brother na your neighbor ona ngĩthie kwa ithe wa Waithĩra kana thiĩ kwa mũmbũi aheo ithitũ kana thiĩ gwa gĩtaũ aheo ithitũ ũcio ũngĩmwĩtire ũũ acio othe maheo ithitũ itingĩkũrutĩra wĩra tondũ we wĩ ndungata ya Ngai na ũrũgamĩte na Ngai na warũgama na Ngai nake nĩ akũrangagĩra na hinya na ũtorania wake na gũtirĩ nginya mũrogi ũngĩkũroga na gũtirĩ mũndũ nginya ũngĩroga ng'ombe yaku tondũ Ngai hinya Jehova andũ warĩkia kũhoya wetwara thukũ mũgwanja mbere ya Ngai wenyereketie na hĩndĩ ĩyo ndũgeke maũndũ macio wĩkaga na kuma hau ũrũmĩrĩre njĩra ciaku cia ũthingu na ũigĩrĩrĩki nĩ ũkũhona no ũngĩũka gwĩka deliverance ũcoke maũndũ o marĩa ũrekaga tene ũkũhona kahinda kau ũcoke harĩa uga wokire mũtitũ na ndwahoni nĩgire mũhunjia gĩkwĩra weke ũcokere waganu ũcio wacoka ũcio na ndũthiraga ũcio gateithio nĩ Jesu kĩhunjio kĩu nĩ kĩega mũno ndenda atĩrĩrĩ twarathiĩ nĩ ndenda kumĩra ngũtigia Kĩnyua Maina mweke gũbatithie maĩ ma matanatherera mathire ndabatithio ũbatithio nĩ Kĩnyua Maina batithio ni ndabatithanagia ndũgĩũka ũbatithie maĩ matanatherera mathire no mwĩre akorwo arĩ serious tondũ nginya maina macio no athirĩre ũka ũno wa makio ũrenderio guoya amba ũka nĩ wagũra wĩra ũcio oruta wĩra ũtagũkonie wene Ngai ndendaga ũkũndiendaga ira rũkenyua gũkũ no ume na mangũ rĩu ũtindaga gũkũ mũkui ũtindaga gũkũ gĩthĩ gũtiraga gũkenia wanyua tũmaĩ wathiĩ ũkarĩa kuma rĩrĩa ũkire rĩ ndĩrakwĩra tũinũke ũkarĩa gĩthĩ gũtiraga gũkenia gũkũ no wanyua tũmaĩ abotige we nĩũka tũkwenda kũinũka by the way gũkũ ndutaga andũ na hinya ona ndenda mũinũke ndenda gũthiĩ mũkũrũ-inĩ ndogo na kwĩbatithia nawe ũbatithia no rĩu Ngai kwanyitana tondũ aigua Kĩnyua ũbatithia ũyũ we ndathiĩ mũkũrũ-inĩ kai magara thaa ici tũthiĩ kwĩna kĩngano mũtumia uma na mahoya Thanksgiving kandi kinya thinacara no nginya athiĩ tondũ nĩ amwe tũhoyaga nao na nĩ inyuĩ tu tũrĩkanire tũke gũkũ thaa 3 we woka thaa 5 we ndona ingĩũkire ngĩambĩrĩria kũrĩkia magongona maku nĩ ndĩkĩmakwandĩkagia thaa 7 ndona nĩ nyuma thaa 6 we thaa 7 nĩ ngũrĩ thaa 6 na nuthu nĩ ngũrĩkĩtie magongona makomakorwo marĩ Ngai witũ nĩ time keeper ndahana tawe twarĩkanĩra gũke thaa 3 ũkage thaa 7 ndetire wambe ũrĩkie wĩra waku ũrĩkũ ũkĩndĩkagia thaa 6 na nuthu we ndĩtũthiei magũrũ tũgere haha tũkoye ngari itũ tigana ũyũ thimũ yakwa ĩha o muthenya tukihoya tuhoyaga nyoni ĩrĩ mũnyaka ĩtũrokere nĩmo maya mahoya kambuni ya The Bravo Republic rungu rwa kambuni nene ya The East African Royal